tako foodi. Oh, ni mogoli. Ah, good. Foodi de uma ma ya riu tari tari riu ni na kilo sigana. Na kilo 50. Kilo 50. We, na riu riria. Na kilo 30. Kilo 30. We, de uri. Eh, mutige kuwe mu na nie. De mutaithie. Kana we iguru aya. Ita una ni nyite aha. Aya, ita tudie. Aya. We ri. Ya, oko kuwe meri. Aya. Nyitai. Aya, oyai. Ha, girira. Ha, very good. ¿Qué acuerda? ¿De marito? ¿De cubeta? ¿Gay? ¿Atiriri? ¿A cuba guagua? Ah, mate magaroli ni maca. ¿A ma cubete guagua? ¿Negada? Bueno, cuba quería. ¿Ni yo ni no? ¿Ni yo cuba ya la que acuerda? ¿Maria go cuba muero ready? ¿De yo la muero ni yo coro a que maca? Mam, la que acuerda que ready, negada, da gai como agoidia. ¿Ani de oca na hawona ni que cube guima? Sawa. Riu irigota riu riwete kahinda kaigana gukorwo rigikura rihote gukinyia kilo 50 kuma ra uta mungoro ni mieri ithatu mieri ithatu tu uwo ngere bari 12 yo mieri 15 mieri kuri abando na niriega nario ne ketuge thine wa riria twahanda ni gukoragwo na seasons ukauga thiri tore tugaga bebe ni iri imagetha meri ukamenya hari mwaka ati ni ukugetha rithegetha riri na igetha riri hihi marigo ni mari season kana marigo ni continuous na mai matura maciaraga na nigetha murimi ahote gukorwo agiikara thini wa market tondu tugaga urimi uteithagia kana murimi ateithika ni gukorwo ati thoko ini ndaratiya igukorwo agwo ati uria wendagiria ni uramwenderia ringi na ringi murimi wa marigo agirwo ni gwikate nigetha ndakana tiire thoko agi ni kumamenyerera ama maigu ndiragweta na thumu na nigetha ona andu arangi makiaga marigo kwao ni undu wa gukorwo mao ni manyotu na ni maguthumu ri we akoragwo embere marigo maya twagirwo kumarimira na njira iriku Mayuru kulimiro vende ciothe ria riumira ritigeterero tondu ware wikara kuno guri utwarangara maya mai na unuru wa mugunda darora kuri marigu rakora ngoro yao ni nenge hihi turengaga ngoro gwakinya kahinda kariku mwabu wa mbere waroria marigu na iguru iyo ni stage ya njega ya kurenga mungo na ukuthi tondu mungo rocio ware muthia waguo ni urutaga ndawa itago idol acetic acid ire sapresa kana hinyagia marigu matikara ibuke ee kiu ni githomo ki kia muthenya ungi no wa weheria ona ritu ucio ri murambosi no kuhu no kuhumuka tondu kuwete kilo nyingi hari ndu mwagegia ati kuona ngiuka guku gwa kumugunda ri mehena neighbors ari makurigicia irie gakora migunda yao ugakora tu marigu twao ni tuhocu angi ugakora matihotete kurora marigu mao na njirire yagirire ta tutaririe na mutikira ihanirire thina wao kana hihi ni hamatereire ikinya riu athori mauga ukiona chaelea njue kimeundwa ni mundu tu aitwa kwa ni nguruta wira muthemba fulani nditekwenda kumenya jirani wa kwa aikarite ate we marigu maku urarimite na kimerera kana ni utukanitie no horo wigi kurima na kemiko thumu wa ngombe umubiu ni guendekaga bare utiga kutoga na kundu to rugari marigu makwa bandaga na thumu nigu utheri fertilizer ya kilo vendi ata bandaga 200 grams ya triple super phosphate kumagia bau ni njikagira just twice per year no nga make sure thumu nigu mwingi makiria na mai hii kwi dawa cihuhagirwo thini wa marigu asa mako mathia na kiunduire natural ni undu wa gwithomithia andu ona andu mangikienda guka kugura marigu ri ni muko muhingurite mirango yanyu mugeni areta kirathimo na maundu ma ndirabuthira ni ngai wa ndeithie kuma andu mangi kugwa andu mangi mayo ka ona indingi akumateithia kuringa na ubutira ndi naguo thirikari ni koretwe teithiririe murimi muno na njira nene na nitucokagiria mutongoria wa bururi ngatho ni wira mwega mararuta hihi we ugeda thirikari muko mugiteithania atia kana ni ikinya riruku ngenda moe ni undu wa arimi othe aria makirukuo a marigu project cia mai county ni imenyerero mai mongerereke tu yake ri mabuthie mawatho ma gutuma business ya maguraga marigu iregerio nigetha mabote kugura marigu maitu na wingi barabara iria bitukiro ni ngari cio ikithie nacio imenyerero hihi thini wa urimi waku ni urona miaka kana mweri ugoka kana hindi igoka ni ugakorwo handu ha kwendagia me marigu ugakorwo ugika kindu gitagwo value addition kana ni undu ukoretwo thini wa mibango yaku kiu ni kiuria kiega no tugaga one thing at a time nyambe nguri marigu nyone makinyite kiasi gani nigetha ngo ni kuand value machine si kubatarania ngoro ngimenya ngicigura ni ukoro ngiongerera umithio kana ngoro ngicina na njira ngubitwa ndiracio tukamiringa
twamikinyirira thoko ya marigu ihana atia thini wa mwena wa Kirinyaga na thini wa bururi itu Kenya marigu ta indo ciothe cia murimi ni mathiaga iguru na magathiethe kuringa na indo ira cinira na mutondu maembe maumira marigu ma meru thogora ni uthiaga thi maembe mebera thogora marigu kathina iguru no right now nini njiganeire na kiranyo naga kuma ku marigu wero ni uri karia nime ni utwitaga brokers na hihi ugeda brokers kumera atia brokers thini wa muturire ndugaciaga tondu ni andu indispensable thini wa business tondu ni omoe kuria mbere kuhana atia na uku kuria mararuta kubana atia ugu na njira ngubi mekuo no mateni nagira ni mandigagiria ara othe mandorete no ndimerire metikire guthie migundaini na marime kirimo biashara marime kirimo kisasa marime kirimo kena kindu gitago smart goals ugu ni kumasete smart specific goals measurable achievable na ina time frame ira ibangeiro na meko uguo ni mekuo na umithio wa mugunda riu mundu ngienda gucera guku na nigetha agena uteithio ra angikoro akibatara guku ni Kirinyaga county dia constituency maitharue sub location Kiandai village kana kiandangae kwa munene wa Kimisa namba yakwa ni 0723 933 606 na uteithio ra ukoro ndinaguo ni ngumube urio kwaga to tiku ndiko bingiti maundu mothe ni ngumutaria kura kungi angikiona tondu ithuothe ni kuturateithania Osho mwete mwalimu munene Kimisha wa kuma guku Kirinyaga kundu gwitagwo Kiandangae. Na nwarikia kuigua ndeto ya kindu gwitwo marigu ti hindi ya wabia. Awabiririe kumo hindi ria kiri kamona kanini mario na nyina. Na ni magithiete makuritie na ndeto ya kimirumia. Na agicoka akigia na wendo wa kwenda gukuria marigu. Na ndendire gutukania na indo ingi wendire kurima kindu gwitwo marigu. Nimo arorithiririe. Na ni arakwira thutha wa miaka iri kaita tungiuka guku ngakora gucenjetie. Onawe niki kiu wikirite ngoro-ini yaku kauga. Nikio ngwenda gukuria na nikio ngwenda gukorwo ngirima ni nguku ni mbarathi ni ng'ombe hihi nikio ukoragwo gukuria kihe ngoro yaku nake ngai ni egukurathimira hau na ni ndikota kuongerera undu ungi no njugire ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa gitau tabarira ni iria wendete tabarira hotani mugambo wa murimi twaririe riu haha tondu gutigiri kindu kingi ingikura na kiu riria ni inene muno na ndakuo uria hota kukuithia haria kilo 50 ah na uhena ni hindu Maya, Motore, Ena, Mangae. Thank you so much. Amen.